Gideon Riuma igongona rĩa kũhumba arutwo thũmbĩ thĩinĩ wa thukuru wa African International University, na ũmwe wa arĩa mahumbirwo thũmbĩ ĩno nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Cooperative Dr. Gideon Muriuki. Thũmbĩ yake ĩrĩ ya gũtambũra itemi rĩrĩa anyitĩte ũtongoria-inĩ wa maũndũ matiganĩte. Akiaria thutha wa kuhumbwo thũmbĩ, Dr. Muriuki nĩ ahinyĩrĩirie bata wa kwambatĩria ngathĩ cia mathomo gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga ĩno noyo njĩra ĩrĩa hũthũ ya kũiyũkia mĩeke ya mawĩra na wonjoria ĩrĩa ĩroretwo igũrũ nĩ andũ thĩinĩ wa thĩ ng'ima. The world is changing fast and the levels of education have gone up considerably across the world. Thus, we must continuously raise the education and skills level of the people to be globally competitive. Dr. Muriuki nĩ agathĩrĩirio nĩ athomi nĩ ũndũ wa itemi rĩrĩa anyitĩte harĩ kũrehe umithio bengi-inĩ ya Cooperative kuma rĩrĩa oire ũtongoria wayo mwaka wa 2001, na mũno harĩ gũkũria thothaitĩ citiganĩte iria rĩu cinyitĩrĩire ũtonga wa bũrũri na gĩcunjĩ kĩa 43 harĩ igana. Tenor at the helm of the Cooperative Bank has touched and transformed the lives of millions of people through innovations in the cooperative movement in Kenya and Africa. Agĩũka kuoerera matamu, bengi ĩno yakoretwo yandĩkithia hathara ya ciringi birioni 2.3 mwaka ũcio wa 2001, na akoretwo akĩarĩra mĩtaratara bara nginyo ya gũtigĩrĩra bengi ĩno nĩ yahanda wega ona thengia wa gũkorwo bũrũri ũkĩgerera mahinda-inĩ maritũ ma kĩwonjoria. The process of overcoming this setback was a classical definition of having faith over fear, and this has been the secret behind the achievements at Cooperative Bank. Na hamwe na marĩa bengi ĩno ĩhotete gũkinyanĩria nĩ kwandĩkithia baita ya ciringi birioni 22.6 mwaka mũthiru, gũkũria ũtonga wayo kuma ciringi birioni 24 mwaka wa 2001 nginyagia ciringi birioni 600 mwaka mũthiru, na gũtungatĩra makĩria ya andũ milioni 9. Dr. Muriuki has cultivated esteem for social capital in organizational growth and stability. Success is determined by your daily agenda. However difficult life may seem, there is always something one can do and succeed at. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.